Mũhaka-inĩ wa Isiolo na Garissa gũtikoretwo gũgĩikarĩka kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe gĩthiru. Arĩithia a mahiũ kuma ndũrĩrĩ cia Borana na Cumarĩ makoretwo makĩrũa gĩko kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie andũ amwe gũte mĩoyo yao. Kumana na gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, magana ma andũ nĩmetharĩte kuma mĩciĩ-inĩ yao magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo. Honge cia ũgitĩri o hamwe na atongoria a gĩcigo gĩkĩ nĩmamenereirie tharĩkĩra ici makĩũria aikari metheme na kwĩrĩhanĩria o ũhoro ũyũ ũgĩthiaga na mbere gũthuthurio. Mimi nitaweka askari kwa kila nyumba kweli? Niweke askari ya APM ya polisi kwa kila manyata, itawezekana kweli? Mbona mnanipatia majukumu ya Mungu? Haiwezekani. Kuweka amani ni kazi ya wananchi. Sisi wote lazima tukubali tutakaa kwa amani. Mĩario ĩno nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Isiolo Godana Doyo akiuga mbunge ya kaunti ĩrĩ na mũbango wa gũthondeka watho wĩgiĩ ũhoro wa kũrĩithia mahiũ. Kama kaunti ya Isiolo tutaweka sheria na sheria nafikiri imefika bunge la Isiolo. Wale ambao watatoka kutoka nje ambao pengine wanahitaji malisho ama maji yetu watalipa. Atongoria amwe marauga nĩ makoretwo magĩkĩrĩrwo mĩkana ya gũtharĩkĩrwo na arĩa angĩ makauga honge cia ũgitĩri nĩ imaĩrĩirie wĩra-inĩ wao. Tumekuwa harassed, tumekuwa intimidated, tumeshindwa kutembea kwa kaunti yetu. Tumeshindwa kwa vile wale watu tunatarajia wachunge raia hawachungi. Kwa ihinda iraihu kũndũ gwa kũrĩithia mahiũ o hamwe na gwa kũnyuithia maĩ nĩmo maũndũ marĩa makoretwo me kĩhumo kĩa mbara gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ici cia gũthamathama. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.